Thabarĩ ya kuharĩria riboti ya BBI yambĩrĩirie na gũtigĩrĩra kwĩna ũrũgamĩrĩri wa atumia thĩinĩ wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩharĩria gũkinyanĩra kwa riboti ĩno ikinya-inĩ rĩa kweheria mũhĩnga na kũgucĩrĩria atumia kũmĩnyita mbaru. And we remain hopeful that the report will capture the women's agenda as we presented them, including the irreducible minimum. Kuma mirango ya kuhurira ndebe mogarũrũku ma BBI ihingũrwo, atumia makoretwo makiendekithia ũigananu gatagatĩ kao na arũme ũtwarwo ikinya rĩngĩ mbere kũraya na watho ũrĩa ũrĩ gatiba-inĩ ĩrĩa ĩrĩho kwa ihinda rĩrĩ, makiendekithia iturwa cia bũrũri iria ikoragwo na mũtongoria na mũnini wake ikagayanwo na gatagatĩ ũũ atĩ mũrũgamĩrĩri akorwo arĩ mũndũrũme, mũnini wake hatarĩ nganja agakorwo arĩ mũtumia. We are still fighting for equality on the high table of leadership. Women will not support or accept any referendum that proposes a clawback of any kind on the gains that have been made for women and citizens in the Constitution of Kenya 2010. 50-50 appointive positions for not more than two-thirds gender rule in elective positions. Na ithuĩ ũcio nĩguo mũrũgamo witũ, na ithuĩ tũrĩ ta atongoria, na ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtongoria na gũtarĩria andũ ũrĩa gũgathiĩ. Watho wa gũtemera njĩra mĩeke mĩingaingĩ ya atumia ũtongoria-inĩ kwaga gũkinyanĩra kũhĩtũkĩra gatiba ĩrĩa ĩrĩho ya mwaka wa 2010 nĩkuo gũkoretwo gũcangĩire atumia arĩa macamĩte mĩeke ya ũtongoria kuoha thabarĩ ya kuhũranĩra gũkinyanĩra kwa mendekithia maya ma kĩwatho. Tunajua yale maoni yetu tuliyoyazungumzia haswa katika kuangalia usawa katika uongozi, na pia ikiwa pengine utawala utaweza kupanuliwa na kuwe na viti vingine katika zile ngazi za juu, tunasema lazima uwakilishi wa kina mama uweze kupatikana. Ikundi ikoretwo ikiungana nĩguo gũtindĩka atumia makĩria kwĩyumĩria rĩrĩa kwagĩa kanya kena mĩeke ya ũtongoria, irauga mendekithia ma kũhingũrĩra atumia mĩeke bũrũri-inĩ mahingagwo nĩ kwaga wendi mwega kuma kũrĩ icoka cia ũteti. Rĩmwe atumia no mamobilize but the moment twari treat gũthiĩ tribe-inĩ citũ na tribe-inĩ icio citũ nĩcio political party, koguo na political party yatũgucia mwena ũyũ ũgatigana na ũhoro wa agenda kana wa atumia ũkabuata kĩama kĩanyu kana kabira yanyu. Reke tũtige gũcoka kwendia bũrũri witũ na mbeca, tũkarega gũthura andũ arĩa mangĩthi kwarĩrĩria andũ, ũgatiga mũtumia ũgereire na maũndũ ma atumia na atũrĩte na atumia agatigwo tondũ ndanahota kũgũra kura. Kwa kina mama waamuke na watafute viti. Gĩturwa kĩa ambunge atumia arĩa makoretwo makĩrũgamĩrĩra o kaunti matĩna-inĩ merĩ ma wathani kuma mwaka wa 2013, ũndũ ũmwe na kũhe atumia mĩeke mĩigananu ciama-inĩ cia kĩũteti bũrũri-inĩ na thirikari cia matũũra kũria irũmĩrĩre watho wa gatiba harĩ kũhe atumia mĩeke mĩigananu mbunge-inĩ nĩ gatagatĩ ka makinya manatacũkio nĩguo kũhe mũtumia mũgambo harĩ matua marahutania na maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri. No atumia amwe metĩkĩtie mogarũrũku gatiba-inĩ kũhĩtũkĩra njĩra ya BBI niwe kũmahe mĩeke mĩigananu ĩrĩa makoretwo makĩrũĩrĩra. Wanataka kuondoa kiti cha women rep. Nyinyi kweli mnaweza kubali hiyo kiti iondolewe? Mnaweza kubali hiyo kiti iondolewe? Ile kazi mmeona ya women rep, mkumbuke kwamba leadership ya wamama inaleta matunda. Ũtongoria-inĩ wa thirikari imwe cia matũũra, atumia nĩ makoretwo manengeretwo mĩeke ya ũtongoria, na amwe makoretwo makĩrũĩrĩra gũtambũrĩka kumana na mawĩra marĩa mararutĩra mũingĩ, na angĩ makĩonekana tu ta agemia a iturwa iria mahetwo. Ndio kwa sababu tunasema referendum ikikuja tusidanganywe na hii bila ambayo imekuja ya punguza mzigo. Hiyo ni jina tu, lakini mzigo ambao wanapunguza ni kina mama. Ikuja siku ya kura, 60% kura zinapigwa na kina mama. Tunasema hatutapitisha referendum ya kutafutia watu kadhaa viti. Tunataka wamama wote na tunashikana pamoja. Atumia aingĩ makoretwo makiuga atĩ itua rĩa mũcirithania mũnene rĩa gũtara president abunje bunge rĩonanĩtie bata wa kũhanyũkia mogarũrũku maya na thutha wa kũremwo kũhĩtũkĩra moko-inĩ ma bunge mwĩhoko wa wothe ũrĩ harĩ BBI. Tarĩ nĩ ũronire jaji nĩ arekire ũndũ mwega mũno kũririkania president atĩ you are not complying with the law.
and it is not your choice, and actually the bunge uria riwiriri, it is actually unconstitutional. Kana guthikiriria kana ndegũthikiriria ri, the chief justice has already spoken na ni yathie into record. No gatagati ka ndereti ino ya guthondekera mutumia njira ya mwanya ya kwambatira utongoria-ini ndikoretwo ikinyitwo mbaru ni atumia othe. He gicunji kiao metikitie ati atumia mangĩikio kiharo-ini kimwe na arũme ta mangĩtũra matoragio ni kumanyarara, o rĩrĩ kwĩna kĩhĩri kia mĩhano mĩingĩ ya kuonania ati atumia matirabatara ngathĩ yao ya mwanya kũiganana na arũme na rĩmwe ona kũmatoria. Sisi hatufurahi tukiwa wamama wa mbele. Tukiwaona nyinyi mnategemea kupewa tu. Mtapewa viti mpaka lini? Mtapewa mpaka lini? You need to fight for your position. Sasa sisi kina mama ikiwa tu ni nomination na siku ile nomination haitakuwa. Na tumesema hatutangoja kuongelewa na mtu yoyote. Hata ukiangalia kwenye nyumba, wamama wanachunga watoto na pia wanachunga mzee. Kwa hivyo tunawahakikishia hata wamama wakuwa pale mbele watawachunga tena sana. Wagweterera ni kuona kana mendekithia mao ma ugayani wa mahinya ni mekuhituka matuike watho na kana wendi wa atumia ni ukuhinga thutha wa watho wa 2/3 uria wiriga kuguciriria jaji David Maraga kuria president afuje bunge kuonekana tori muhituke ni mahinda. In the Kenyan constitution there are only 2 ways to change the constitution, to amend the constitution, through a parliamentary initiative or a popular initiative. Mbegu ya utongoria wa atumia ni hindi ikoretwo igikunuka inyititwo ni hinya uria watho wendekithitie bururi-ini, mbegu iria yahandirwo makiria ma miaka 20 mihituku. Rita riri atumia magitanya kwambiriria gukenera matunda ma mbegu ino. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Aingĩ wa Nyamu.